Muriega. Ina nijitawa malahiga. Karibuni tena. Bwana asifiwe. Nijitawa bote waje huyu. Wow. Lo wajiru wako kana ni wake. Niko ngo tigito. Eto isi ndapa ndio ni karago. Umuze tukile na saidi chiki. Okasipo. Umuze tukile na saidi chiki no mutigabigo gibita. Neguo. Ejete Paxson muno na ni aruta wira mwega. Nikio tukire kumunyitira. No watu majigire Bruce Spring ria mbere ndinde igira ringi. Yes. Uyo kire dynasty. Nani yo. They go twice. Magani amaso. Ani jitago shikes. Tumia antene wa bote. Nemo joy. Na de mokio ene akende ire. No atire na beno nake na jiro no akora. Waita mudoka. Kado kia ka uno no sawa. Paxson ne gwendete muno. Mwendo ũrĩa wakĩrĩa iyo rĩo na we will support you. Nĩũrutaga wĩra mwega mũno. Thank you mũno. Ani mũndũ ngitana chance. Ukai twĩrane ma. Ngai no mwega. No tũtongoretie nĩguo. Ngai akũrathime mũno. Paxson, twĩ hamwe mũno. Thank you. Thank you. Ukahoreje, ukahoreje hata. Matani agosho ringi. Nititago holiday. Ito yoka go support Paxson. Tore atawira mwega. Asante. Ndigukorwo tũgĩthiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo ndwaritie uma wĩgiĩ Modern Furniture Pacific, ũbataire wĩrũgame wĩrane anyita. O ũguo nĩ arĩ namba, nĩeraga namba. Oke nduka-inĩ arore kana nĩ ama, augaga twendagia indo goro. Karore kiu kirendio goro ri, kirendio goro niki. No kũhũrana na business. Ta niĩ rĩu ndũgamĩte handĩ kahũri kanini. Nyumĩte kũnene, nyonete mathĩna maingĩ mũno. Kwĩnĩ ruo rũingĩ mũno, ũkĩhũrwo nĩ mũndũ atarĩ na ũtheri wa ũrĩa arauga. Na atoĩ kĩrĩa arenjĩra nĩkĩ arenjĩra. Kweli ngũmwĩra ta mũrata, nĩ amenye arĩa maramũhe ndeto, mamũhe na ũũgĩ. Amwe ao nĩ arata akuĩ na ithuĩ. Rĩrĩa ũkuona mũndũ akarango akĩhũrwo, nĩ ruo rũingĩ mũno tondũ arateithia angĩ. Na ndũĩ rũciũ kana nĩwe ũkarũgama ũkiuga ũhotherwo. Na arata ũcio ũrera, acio marakũhothera. Thaa ici no makũhothere, no arata nĩ manogaga. No ũhotherwo ũmũthĩ, no ũhotherwo rũciũ, no arata nĩ manogaga. Kĩrĩa ngũkwĩra, wĩmenye na wĩyende. Ũkĩaria ũndũ ũkamba ũgatuĩria ũrĩa ndĩraria hihi nĩ wama. O ũguo noguo nguga. Ũkĩte gũ-support mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ndamũhe ngiri 30 na arĩa othe me haha abindia. No makũheo nĩ Paxson, kũmatigĩra ciringi ngiri 20 ndĩrona ũceneneko haha na arĩa angĩ mũgaĩrwo ngiri 20. Mĩciĩ yake ndĩmũnete. Tiguo, ngwĩria arĩa me haha abindia aheo kĩbao. Ndĩndo igua rĩu hau. Hau nĩ mwabangĩrwo mwĩkabao handũ na ti ka mwena ũyũ, kau nĩ ka mwena wanyu, mũtikiuge mũrage rathimũ. Nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũtĩa mũndũ ũrĩa Ngai ambararĩtie, kana itiguo ta rĩu nĩ arehera Paxson ciringi ngiri 30. Mamũhũrĩre indo hĩrũ wega. Thank you so much. Ngai witũ agũkũrathima mũno. Icio rĩu nĩ iria cia mwena ũyũ? Icio cia mwena ũyũ. Nĩgetha ndũkauge nĩ cianyu. Itakici. Ngai arokũrathima. Mamũhũrĩre indo hĩrũ wega. Mũrega. Gatungu getagwo DJ Ngai amũrathime na muongerere na mũtikanage. Paxson tũgũthiĩ kũnene. Na mũcenene kiũ. Habari makwa na mandĩthĩ wa Gĩthũrai, ndĩ bodyguard yakwa. Niĩ bodyguard yake Mũceke, cũcũ wa Gĩthũrai, Gĩthũri gĩa tigara, niĩ njokaga hĩtũkĩte nakĩo. Thank you so much. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie matikũhe mũndũ ũngĩ kanya. Ĩtiguo tondu wa mahinda.
Muhia. Ai. Wakati agocwo rĩngĩ ndakinya njereirwo nĩ tuma kanitha-inĩ gwitũ kuma na igongona na I don't know harĩa mũkinyĩtie ndona jeshi yothe nĩ wakiricĩte na we are all here because of one thing. Paxson nĩ kĩonereria kĩa atĩ no ũkorwo ũgĩka content theru na nĩkũgeithĩtie no ũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ kũnene. Hau mbere content creators nĩ marakoretwo na mbara nyingĩ mareka ũũ mageka content itarĩ njega. Paxson yagĩũka later andũ magĩũka macenjetie rĩu theci maũndũ marathiĩ wega na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ ũmwe witũ. Congratulations bro, you're going far. We are behind you. Nĩ mwĩre Ngai nĩ arahingũra ihingo na ndona Paxson marũgamĩte haha na Karangũ nĩ menyaga nĩ ihingo ingĩahingĩrĩirio tondũ rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ ekire wega nĩ gũtuthũra ihingo cia media ici cia nja ici mainstream mũtingĩingĩrire my friend. Kũu ihingo mũtingĩingĩrire kũrĩa andũ makoragwo marũgamĩte mehingo matingĩenda mũingĩre tondũ nĩo meciragia kũu nĩ kwao. No ithe Jesũ ti mwega akĩtuthũra ihingo mũtikĩhũrĩre Jesũ marũti. Karangũ nĩ ngwenda gũkwĩra wĩ kĩhingo kĩarĩa mambĩrĩirie ihingo ici ingĩ na Ngai nĩwe warũgamire na inyuĩ nginya Paxson nĩgetha mũkorwo mũkiuma na ihingo icio ingĩ ihingo iria ciarĩ nene. Rĩrĩa ndĩrona andũ ta aya makĩmemerekia nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ menyaga nĩ Ngai ũmũtuthũrire ihingo. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ihingo iria ciĩ nene ta ithuĩ rĩngĩ tondũ nĩ twagĩthiĩte mbere rĩ titikana mũinainie ona ndagĩka ona ĩmwe na mũigua ta mũrathiĩ gũkua nĩ ngoro rĩ ririkanai ũrĩa wamũheire hinya na ũrĩa wamũtũmire muonekane mũtangĩendire kuonekana na tondũ nĩ ndona nginya mũrage gũkũ ona we wĩ kĩhingo ndũkanamakio nĩ ihingo iria ingĩ ũrakora. Nĩ Ngai ũrainamĩrĩria ihingo nene. Nĩ ũgwĩciria brother ya Daudi nĩ akenire ona Daudi atuĩka mũthamaki nĩ akenire kweri? Ndarĩ akena ona ũmũthĩ ndakenire ona atuĩka mũthamaki ndakenire. Koguo ndĩrenda kũmwĩra mũtigũkenererwo Karangũ mũtingĩkenererwo Paxson na mũtigethe kwendwo tondũ mũkoragwo mũtiganĩte nĩ njũĩ igĩrĩ titangĩnyitana. Koguo nĩ ngũhoera Paxson ũthiĩ na mbere na mũndũ wothe wĩna social media mĩhũthĩre wega tondũ Ngai nĩ aroera andũ kũu igũrũ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ndĩtagwo Gĩcua Kariuki na tũtigũikara mũno Karangũ tondũ nĩ tũgũthiaga handũ hangĩ na ndiũĩ kana nĩ ũgwĩta mũthuri nĩgetha tũgeithĩrio ro haha agĩũke ageithanie. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega ona gwĩtĩkĩra kwega mũtumia wake. God bless you Martin. Bwana asifiwe. Congratulations. Mimi ndio mimi upoona sana. Asante. Kitu kama kitu ya kitu. Nini? Haya ithuĩ ta mũciĩ wa Martin Mbatia nĩ twa support Paxson na kama uima nĩ marũgama na Paxson family ĩno ya Martin mama mũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 50,000 ciringi ngiri 50,000 aya no na igũrũ ndĩraiguire makĩnyanya ciugo icio no tuoyaga moko na igũrũ tondũ tũĩ kũrĩa Ngai witũ akoragwo ĩtiguo na nĩ tũũrĩa twĩraga arathimane mane arathimanaga oya higuo koguo muge marathimwo nĩ tũkuga mũrathimwo nĩ Ngai